Hiko mukure manirwo ki? O bara na no ahuragwo. Ai. Gogi. Ni maita maria ndahuragwo wiki nĩ ta maita 8. Unjire ndahura koguo he muthenya ndahuragwo maita meri. Na niki muroranie tau mundu mugima angioka kuhure ahure njigura na blessing ki. Njohi. No andu othe manyua tatakengire nginya marue. Ni ndio niki gikoragwo githina ndikigana ni kuirana ngana niki kondu ni haro ria yothe ndanahurwo ni okae muriu akuhura horeire oro uguo mo gwika atia na nduikia mundu rume ngudi niki ngoge ngohure niki kwa niki taru arakuhura niki kabe ararega ndangihurwo. Okay, hinda riu mundu ekoragwo kihiko-ini ri ndukoragwo wina reciria ati no muikie ngudi kana no muhu riu arakura ta kubafu horeire oi ngai ni ngana okora taru ona bara ni hire wona kamweke ri koro kararanja tondu no ri hinga murango riu ri nigetha uge ni cigana ciana ciku hindi urahurwo o kou ni ndo no kihurwo ni ciaigani oiga ciakinye ni cigana ku hindi okire muriu akiambia kunjuria niki ciana ciracunga itarite iracunga itarite rigi hatiagaga kaundu ukurio eterere uria ugucokia riu akinjuria niki ciana na ndaigite kakimbanda ndari mama kibanda hindi iyo riu ndacereirwo kibanda-ini giakwa ngithie gukora gikora kairitu karia gari kanini nikanjirie gucunga ki mwana aracunga ngimucokeria na mathire onawe kuma riria umirire wira ithe ndungimwetheire kindu angiriaga inda agicungia tarite nike muene wa twatiganiire gwa cibu tondu ai haro ria ari nyumba iyo ri ne gutandika biu ni nani ngiuga caru cigana ni cigana ni ndukuhura ringi uhurite hindi nene no muthi ai muthi ca nake tondu ni muriu nake tondu ni muriu ru haro ria ari kou ni ukumukanyanga ari come and see twatiganiire gwa cibu we ni wamukanyangire tingiuga tutiaroire ni twaroire hindi no weyukireirie ai we ru ni hakinyite handu ngaiguaca ai kama mbaya riu ni wararire ku mwarwa aca ndiararire tondu haria ru ndakwira haria mundu ndonagagira kamweke ga kuma ukiura ndacoma koguo akihinga murango ru ndaheirwo uraro ni neighbors rucine tugithi gwa cibu tugitigana uguo mukwira cibu murenda gutigana niwe waugire ndarenda mutumia kawamuhurite atia we nawe ti kumuhura ndamuhurite muno no wamuticite tondu maya guku we uratindika muthuri nginya kigania ndienda mutumia no nginya korwo wamutunganitie njemanio Reke njuga ni twaroire tondu utire thaumira wambure we undu botarenda kuga wa mbere atiriri we ndwenda kuga ni wamuhurie tondu mundu muriu ndari na hinya wa kwiyuriria ni kuga wamuhurire bara ya kamensi riu aca tinie onake tondu no akihurire no muthenya ungi arokire kwendie na kihiko kiu ndaigania Thank you nije tawo gwa Karaja MC twina CEO wa Final Properties Limited we mwega ndi mwega ndukigeithia mwiroreri haria asante sana we mwega mwiroreri wa gwa Karaja TV hamare twajeta CPA David Dugo na ni CEO wa Final Properties Limited karibu sana twakore heo muthi Genesis Phase 2 eno nio Genesis Phase 2 eno nio the mega Genesis Phase 2 thutha wa Genesis Phase 1 guthira yothe sold out riu Genesis Phase 2 ni kuga atia Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera wigwa ndinde nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a
Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona monane haha we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino ndina tofauti muno na Genesis phase 1 Genesis phase 1 koguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murori uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe ni meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO of Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper invest grow and prosper ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ogani thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni meko wakwa ati nuthi namba ko kigacira thiini wa maundu mothe ukoretwo ugika na kundu kuria ukoretwo ugithi maundu maku mothe makorete makigacira Nijetago Ngugi wa Karanja MC Mubui wa baria marigurato mukire meko mekumagia muka wa Golden Palm. Gwira Golden Palm muka wa mwega muno giko huruke na family na arata. Is a nice and a beautiful place. Ni uroka wone maundu mana mothe tukwiraga. Tukoragira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukoragira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo ona kwina andangi moka kuitura guku nikio gitumaga twitwo the family the only family with the positive vibes. Toya mundu mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu wakana rugano rwake twekumujaji tondu uguo niguo kuri akunyita ogani thiini wa tafaraitu ya muthenya umuthi no wega ngurikanie ati ugithi namba na gutura ni tuguthi namba ko tukunie meke yaku ya guthi namba ko kigacira tuturakora ikondu ragia na ngundu kure mwena wake aruka mushimu wa Ndinyoro kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite na njira ya kirathi kiiguru we ni kwendo urenda tondu ndometagwo Final Properties Limited ni marakwe ni hindere ya kuria kwigira na ngundu gwiraga guku ni ngugutwara wenderio mugunda na ngwenegere taitu uhoro cio korwo wi mwega itikira kuria CEO wa Final Properties Limited Mr David Dogo gatukira 0768889923 akufange onawe maundu maku makorwo makiri mega igetha onawe wigue onawe ukiri oro mbere na ningi no wega ngurikania ati hindi no kwina migration ya wild beast ni wega ucere kuruta Masai Mara thiu cere wone Masai Mara wone indo ngurani no uthita Mombasa uthie Diani uthie kundu ngurani no uthie Dubai no uthie Zanzibar no uthie kundu ngurani riu metagwo Marvel Safaris ni maraguteithia na njira gubangira thabari yaku nigetha umero guku thi kundu ngurani magubangagira ugathiire ukahuthira transport iri kuikara thiku cigana na mutatara uria wothe rafatara gabangwo we no guthie na iko na fatara tour guide maundu maku mako mabangitwo na njira njega arina CEO wa Marvel Mr Ian kwatukira 0718 na bia gubanga na gwikira maundu mothe ona wigo ni bangitwo na njira njega karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi thank you very much ugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ndina mugani wa njerera haha Golden Palm niroka Golden Palm hindi ingi aca ndire ndoka ni hindi ni itare no nukire wahetukira haha ni hetukagira keno no ndire ndamenya na haha ni hari mucii muthako tondu uhetukaga ugithie ku ringi na guku Murang'a Miru uguo wi muthiangi ndi muceri Riu ndiwiragia tabarira citu ngwendete muno tondu ndambirie gugubuata tene 2022 ngo ndambirie gugubuata tugiukania nawe uguo horo igie promito horo igie akaritu wa muhu uria urahurukire na Ngai amuhurukie wega rukoguo ni njukite ngubuatite na ngona ni rutaga wira mwega no ngeragia haria Ngai ekuhotithia guku kwina thwariga ya guku kwetagwo weru-ini uyu witu no ena mundu anjiria atiriri ati o weru-ini kuria gukoragwo na miruthi na taiga na indo ingiri ni kuri thwariga iciaragwo igakurira kuu ikagimara egaciara na egakua ni gukura tondu mwene nyaga ni akoragwo amimenyereire niguo ni tondu ndikire mundu wa ngoro theru na ni ndikona uhoro riu njikaraga oro guku niguo ni wega ni rutaga wira mwega Ngai akurathime thank you very much rukeithie mwirori haria nigetha kumenye mwiroreri wakwa ni ndakugeithia na mwiroreri wa Ngugi wa Karanja hamaritwa makwa njitagwo Magdalene Gana Magi John kuringana na uria njuikaine social media na njukite gucerera muthuri uyu nigetha twarie meri matatu megie golf tondu mahinda maingi nie ngwetaga uhoro wigie golf na to uria tuwi ati hindi ciothe kamera iki uyu imurikaga mauru ma kundu kuu ni nani ndoka kumurika mawega ma kundu kuu riu njuri atiriri ugucererwo ku no karererwo ku okay ni njereirwo Gatundu North handu hetagwo Nyamang'ara no ngacoka ngarererwo Ruiru
handu kundu gwitagwo Kiratina. Warerwo kundu maita meri niki? No maundu megie kimucie. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga ati mami na baba ni matiganire hindi iyo no ru thaa ici makiri hamwe. Okay. Matigana magicokana go ucio ni muturire. That is life. That is life. Ucio ni muturire. Riu uguthomera ku? Okay, ndambiriirie riu kuguthomera ku Nyamang'ara nginya Nyamang'ara primary. Nyamang'ara primary. Ngithoma nginya class 4. 4 etanathira niguo ndathamire Ruiru. Riu ngithie Gikumari primary. Kuni ko ndathomeire nginya class 8. Ni ukurikia class 8? Ni ndarikirie. Agi kihetokana flying cars. Itegũtinda ikĩgwetwo gĩikaro gĩkĩ. Rĩu gũcoka ũthiĩ kwa hĩtũka? Hatirĩ kũndũ kũngĩ ndathire kũnene no gakothi ndekire na ngĩcoka ngĩhikĩra niĩ. Ũkũhika wĩ class 8 kana ũkũhika wĩ? Nĩ ndarĩkirie class 8 hau tũtiaria. Rĩu ndarĩkia ngĩka gakothi ga gũtuma nguo. From that ngikihika. Koguo ndikarie warĩkia class 8? Aca ndikarie. Wekire miaka wahikire miaka igana? Kai. Nini? Wakinyitie 15? Kaini ndahikire na miaka 19. 19 wakirĩrwo mũndũ mũnene. Koguo no gĩthiĩ primary warĩ mũndũ mũnene. Rĩu ti harĩa mũndũ twagĩthoma tũgĩcokagira no akĩmenye ihinda rĩu nĩguo gwĩthiaga. No cokere kĩrathi maita merĩ. Kũria ĩyo twathoma tũgĩcokagira rĩu koguo nĩ twarĩkagia cukuru tũrĩ anene. Rĩu mwanake mũgũtũngana nake kũ? Twatũnganire nake Juja. Gũkĩendana o hĩndĩ ĩyo ngĩka kothi ĩyo yakwa. Ũkĩruta gũtuma? Ngĩruta gũtuma. Nĩkuo twacemanirie nake na tũgĩkĩendana na tũgĩkiuga tũgĩke wa mabebe-inĩ. Rĩu andũ arĩa mwĩkaga wa mabebe-inĩ tondũ ithuĩ twĩkĩte ihiko rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a ihiko cia kanitha rĩ. Rĩu mwĩgetha mũndũ ahike gũthiaga atĩa? Nĩ gwĩkora. Ũgwĩkora atĩa ta twenda kesi yaku? Rĩu gwathire atĩa? Nĩ ndathire atĩrĩrĩ ngĩthiĩ gwĩcera. Ndathiĩ gũcera rĩ ngĩnina mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ ngĩrigwo ngathiĩ kuga nyumaku. Rĩu niĩ ngĩhikĩra ũguo tondũ ndarigirwo ngũthiĩ kwĩra mũkũrũ nyumaku thikũ ithatũ. Thikũ ithatũ rĩ, na nĩkĩ kĩratũma ũcererwo? Kote kũgũthwo ume mbĩa. Waregire kũinũka mũthenya wa mbere nĩkĩ? Wendo. Hĩndĩ ĩyo wambirie kwenjera ngwacĩ? Ni atukamenya nĩ rikĩire gane. Rĩu nĩ kũruta. Rĩu hau nĩho ndekoreire nĩ ndahika. Rĩu rĩ wahika gũgũthiĩ atĩa rĩu ningĩ? Ndahika no ndagĩcukumire kĩhiko nginya gĩoka gĩkĩrema. Waikarire mahinda maigana atĩa? Mĩaka 7. Mĩaka 7 is a long time. Nĩ mũkũgĩa ciana? Twagĩire tũirĩtu twĩrĩ. Okay. Wow. Twagĩire tũirĩtu twĩrĩ. Wĩ nyina wa tũirĩtu na ũrĩa ithe wa tũirĩtu? Baba wa Bless na mamu wa Bless. Ona niĩ njĩtagwo mamu wa Bless. Oh, that's nice. Ndakĩgĩire tũirĩtu twĩrĩ. Na njũria atĩrĩrĩ kĩhiko mũkũremanĩrwo kĩ? Bara na wahũragwo? Ngogi. Ni maita marĩa ndahũragwo wiki nĩ ta maita 8. Ũnjĩre ndahũra koguo he mũthenya ndahũragwo maita merĩ. Na nĩkĩ mũroranie? Tarĩu mũndũ mũgima angĩũka ahũre njũgũra nyina Blessing kĩ? Njohi. No andũ othe manyuaga ta kĩangire nginya marũe? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩthĩna, ndikigana nĩ kũirana ngana nĩkĩ, tondũ niĩ haro ĩrĩa yothe ndanahũrwo nĩ oka mũrĩu. Akũhũra ũhoreire oro ũguo? Mũgwĩka atĩa na ndũikia mũndũrũme ngundi? Nĩkĩ? Ngũge ngũhũre? Nĩkĩ tarĩu arakũhũra nĩkĩ kabe ararega we ndangĩhũrwo? Okay, ihinda rĩu mũndũ ekoragwo kĩhiko-inĩ rĩ, ndũkoragwo wĩna rĩciria atĩ no mũikie ngundi kana no mũhũre. Rĩu arakũhũra ta kumbabu ũhoreire? Oi Ngai. Eni kana okora tarĩu ona bara nĩ hihire wona kamweke rĩ. Koro kararanja tondũ no rĩhinga mũrango. Rĩu rĩ nĩgetha uge nĩ cigana ciana ciĩku hĩndĩ ũrahũrwo? O kũu. Nĩirona ũkĩhũrwo? Ĩni. Ciakinyia nĩ cigana kũ? Hĩndĩ okire mũrĩu akĩambia kũnjũria nĩkĩ ciana ciracũnga itarĩte. Iracũnga itarĩte nĩkĩ? Hatiagaga kaũndũ ũkũrio eterere ũrĩa ũgũcokia. Rĩu akĩnjũria nĩkĩ ciana na ndaigĩte Kakimbanda. Ndarĩ mama Makibanda hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩndacereirwo kĩbanda-inĩ gĩakwa
ngithie gukora ri ngikora kairitu karia gari kanini ni kanjirie gucunga ki mwana aracunga ngimucokeria na mathiri onawe kuma riria umirire wira ithe ndungimwetheire kindu angiriaga inda agicungia tarite reke muoyane wa twatiganire gwa cibu tondu ai harore ari nyumba iyo ri ni gutandika biu ni na ni ngiuga caru cigana ni cigana ni ndukuhura ringi uhurite hindi nene no muthi ai muthi ca nake tondu ni muriu nake tondu ni muriu ru harore ari kuu ni ukumukanyanga ari come and see twatiganire gwa cibu we ni wamukanyangire tingiuga tutiaroire ni twaroire hindi onu weyukireirie ai we ru ni hakinyite handu ngaigua ca ai kama mbaya riu ni wararire kuu mwarwa aca ndiararire tondu haria ru ndakwira haria mundu ndonagagira kamweke ga kuma ukiura ndacoma koguo akihinga murango ru ndaheirwo uraro ni neighbors rucine tugithii gwa cibu tugitigana uguo mukwira cibu murenda gutigana niwe waugire ndarenda mutumia kawamuhurite atia we nawe ti kumuhura ndamuhurite muno no wamuticite tondu menya guku we uratindika muthuri nginya kigania ndienda mutumia no nginya korwo no wamutunganitie njemanio reke njuga ni twaroire tondu utire twaumire wambure we undu utarenda kuga wa mbere atiriri we ndwenda kuga ni wamuhurie tondu mundu muriu ndari na hinya wa kwiyuriria ni kuga wamuhurire bara ya kamensi riu aca tinie onake tondu no akihurire no muthenya ungiarokire kwendie na kiko kiu ndaigania ndio ciana cieku ciana riu nie ndaikio nja ciana ni ciakomire nyumba riu ni ndara atwikirie nja na ciana ciakwa tugikirara nja rucini riu ngigiukira we thaa 8 ndonire thigari cia gwa cibu niwe unaitwa Magdalene ngimwira unahitajika huko kwa chief riu tugigithii tugigicira na gagitoga uguo riu wokire okia indo ciaku the same day aca we niwe wakuire indo agithii tondu mwari mukomboro twari mukomboro niwe wahatire kila kitu agithii nakio wonire muthuri agikunja nguo ni kuria na agithii uguo no guo githira ono muthi uyu ni mwaranagiria aca ni omwana muona bara muno ono muthi mwiriga tari ritera kuri muco kumuonaniri last month ni mwagithanirie kondu ni kaundu gatumite tucemanie ni aragi na ciana ni ikarite muno angikaria nao no ni mari nao hindi iyo rukire gia gitumite magiuke na gia tumite tucemanie no nginya magiaranirie na aria mari hau riu juria ku ni murenda gucokana aca ni ku ndiracoka kanjikari ugu riu mwagitigana na muthuri mwatigana guthie ku no hakuhasol nigetha ndikirere ciana na ngikiruta mawira maingi kwandikwo kwiyandika uri o kuu nyumba-ini iyo kabanda watigire kabanda gakorithiria kura mahatire kila kitu nginya stoko riu nie ngikiambiriria ciebarua kwandikwo uguo gwituma njengo-ini ngiona muturire ni warema riu niguo weciririe thie Gulf riu niguo ndeciririe thie Gulf tondu riu ciana ni ikurire na no irenda mathomo na ciebarua ici kwa chaja na ciebarua ici ri ngona bado sitirakinyia haria ndirenda riu hau no ndatwirire matwa wathire na agent uriku ndathire na mwanake wetagwo Steve niwe wandwarire kiri-ini ofisi-ini yetagwo kaini oyo tondu ni athirire thutha ucio riu ugithie ni ngigithie Gulf ngagithukumira tuiritu tutu at least nditurerarire riu wakinyire kuu thaa cigana guma guku tumire rucini rwa thinacara tugikinya Egypt thaa 5 kumania na hau niguo twacokire tugithie Saudi ngikinya Saudi thaa 11 riu ni wena rugano tohe riu ni wakinya riu ndakinya Saudi ngithie office ya Saudi ngikara thiku 2 kuu ni kuru ndairirwo nderirwo ti kuu ndiraruta wira tondu ndakinyire Riyadh ngirwo kuria ndirathi kuruta wira gwitagwo Tabuk na kuma Riyadh nginya Tabuk
uhaibite bathi mundu athia na mathaa 70 ta muthenya ungi riu ndathire ni njuga ndatravelire mithenya iri ungikinyitithania na ngigithii na ngigikinya kuria ndathithie wira no akorire wetereirwo muno mundu akoragwo wetereirwo muno tondu riu ndakinya Tabuk niguo riu ndoirwo ni boss wakwa agikindwara nyumba iria ni mundurume kana ni mutumia mundurume ari mwanake ndingiuga ari muthuri tondu ndakihikanitie tondu andwarire nyumba ya mamu wao riu ndarutagira tumetaga beti mama ndarutaga wira ria mbere ndaingirire nyumba ya beti mama riu ku nikuo ndatwarirwo ngikora ucio cucu na kere na iritu iri na mari anene ni iritu ni andu me wira ruko niko ndarutire wira miaka iri ya mbere wira wahanaga atia kuu wira wari mwega no wari muingi wari muingi muno tondu neto gwika wathie kuu tondu wona ndakinya ri ni ndambire ngiheo irio ngicoka ngirwo thie thambe na ngome nigetha nyanjiririe wira muthenya uyu ungi kuu ni andu ega acio mareka ukome aingi ni marekaga undu wa thabari ni undu wa thabari riu ngigithie ngiria na ngikoma riu niguo ndacokire riu muthenya uyu ungi ngiambia kuonio uria riu ngukiruta wira tondu ndari mugeni wamba ukarutwo kuruta wira kuonio hahekagwo uguo na riu mundu ucio arakuonia nduraigua language yao kumenya atia kiria gituteithagia ri ni gukorwo ringi wina gathungu kau kanini okorwo we nao maragia githungu broken kabisa riu koguo ndungiaga kunyita uria arakwira riu kiria gikaga ri ni atukani riu cucu ni gutukania atukanagia gathungu gakoi kanini na kiarafu riu hau niho twagianagira tondu ringi ni agukwira kiundu atukanĩti na kiarafu karigwa kwira atia na nduru ramenya kiarafu riu mieri itatu ikoragwo ya kugiana mwacoka mukamenyerana onayo kamenya kiarafu ndugoko kamenya no kondu kumenya giothe ri ukamenya turitwa tu aratukania kuu thiini turamaanisha atia riu koguo na mugi communicate hagakorwo hatire no ritu munene no aya angi ciana ciake ciari sawa kondu gathungu karia mararia ri ni uraka understand wega ni andu friendly mwarafu akoragwo friendly rira ramurutira wira That mean riri uraruta wira niguo mukoragwo mwi ndugu na mwarafu no kungituika ati uraruta wira ngana wira waku ni gukorwo ati hujitumi ono mukuhitaniria no as long as ni aruta wira no as long as ni uramenya kiria wagira nyumba-ini ya mwarafu mutikorania otho ni magikoragwo na ingi na inegene gugwethera mahitia no goka wa mamenyera riu kwa muhiana ta riu kwa muhiana kwina njua kwina ati ni ukore irio ciao kuu riu gukiria ki ndiga ati nginya ndungikuhiriria haria mari ngi wa mbere twitagwo sagara ngana kadama kuringana na kuria wagithie wira sagara ni garagaria nere twaria maidi no tori ungita maidi riu ukakimwita sagara na kiarafu ona igana kadama ukuringana na itura ririo ri riu ithu tuikaraga riko uguo niguo tuwi ndungikara city ndungikara haria mari uguo no ni megugwitia kindu matwarire hau riu we no gutuma mari gutumaga rehe kina ruga kina ikona uguo no mutingikara hamwe no ni kuriega no muikare nao riu are you my besties na nani mwarabu wamenyerana na mwarabu niguo agukuaga wana riu ni wendaga limit ona ndwenda ubisi wa kwaragia ona ko ni mukuria story ri tondu ni hakinya handu ringi mugakiria story uguo ri ndugakirie muno akumenyere muno tondu akumenyera ni gugukua wana na riu ku uikara miaka ihinda rigana atia ku ndaninire contract ya miaka 2 ngicoka ngiuka vacation ngiikara ngicoka nyumba ya keri njuria atiri matienda gocoke ku kana nyumba iyo ndari ri metikitie mukenya ndangiruta wira miaka 4 ngana ati urikie contract ucoke ringi uguo niguo metikitie tondu itanauma ni mandeheirie ungi ni train uria ngutiga hau ni hega ni mandeheirie ungi ngimutrain ngicoka ru ngimutiga thii na mbere ucio atrain no mukenya okire mukenya mugikuyu aca etagwo Dorin ni mugithi no ucio ni mwagicikana ni mukwaria githweri tondu wona ni tukwaria githweri ni twacikanaga no we ndwatrainirwo ni ndiatrainirwo ni ndetrainire aya riu ri wacoka ugiuka vacation ngiuka vacation ciana ciaku tigeire uhindi iyo ndacitigeire mamu hindi iyo na nera acio no ramaikiria mbeca no ndamatungataga wega riu ningi kahinda rigana ati uka vacation ndaikarire mieri 9 vacation ya America ndokiururaga oro guku ngiururaga Kenya at least njigueka
Uigwe karuhuho kuria ragiagwo ni dry spell no kuria eru uko wambe urutwo yothe uthio tare okamoyo yothe Othio tare ona kanini. Ogikara mieri kenda. Ngikara mieri kenda. Ngicoka ru ngietha agent ungi. Ru niguo ndacokire ngicoka ru nyumba ya keri. Nyumba ya keri ugukora o andu kana guthi atia? Nyumba ya keri rari njega piyo. Piyo tondu no njuge ni njega piyo. Tondu ukora mundu kana guthi ata tuherugano ru. Okay. Ndathire kundu gwitagwo Damam. Ndakinya Damam niguo ndairirwo ni muthuri wa madam uria uranyandikite. Uruko office area ndagithire na tukiinuka akirwo wona muiritu uyu akinya athie thambe ari akome noguo niguo mekire na ngigithie ngikionio ndakinyire nyumba ina ciana ithatu tuirio ni kiuraria kuu mucere na nguku ni kura kuu ni mwea na ingoho tiri kindu kingi mwaria mucere umuthi na nguku rucio muria mucere na nyama rucio hindi wengi muria na sirimu muria na thamaki wiki ithire. Okay, riu guku wathii ni kwakora kundu kwina ciana ithatu. Ndakora kundu kwina ciana ithatu, kamwe miaka mugwanja itano na mwaka na mieri iri. Tuiretu twire na kahika. Hindi we ndukimenyete ginya language ya guku riu. Ndio muno ithe ndiakwira ru woka wikara mieri kenda gutiri mundu uraria nake ona karafu karia wari wokiui woka akariganira no ru ndungikirigwo ni kuga itari sura he uguo tuitugo tunini ru akikinjira ino niyo family yakwa one mutumia na ciana ciakwa na guku nikuo kuruta we no mutumia niwe boss yakwa ru mutumia niwe wari boss yakwa ngikionio rumu yakwa ngithamba ngikuruka ngiria nie ngikoma ya ru hau no ndanjiririe wira kuu na ndingiuga ni oru okay reke tuge matiganagwo muno no ni ndinona uru wao kuringana na uria turatwaranite nao mwaka ucio umwe na nuthu ndinona contract yaku yari ya mwaka umwe na nuthu asa yari ya miaka iri ndiracokete guthika my first born. Okay, ni ukuherugano ru. Ni gukuherugano ru. Nikio kiratumire njoke itarikitie contract. Na marariega tondu mwaka ucio na umwe na nuthu tutinahitania. Hatiri handu ndirahitirie ati uigwe ati ndamwira sorry. Ngana hitirie. Ti mundu rari na inegene. Ti mundu ratindanagira na wira waku. Ti mundu rakwira geka. Nie ni njukire menye uria ngwika bata ni amenye one ni ndaruta wira. Ya ru ndokira rucini ni guthambia nyumba ndarikia guthambia nyumba nywe cai nyambiririe kumenya kiria mekuria raji ndimarugire raji marie tie huruke mathaa merga na matatu njoke hwaini menye ru mathaa-ini ma hwaini ni guikara na ciana ngimenya kiria mariria ciana ni mukwaria nacio ya ni mukwaria nacio gugika atia ni ciana irathaka muno mwana amwe alafu ni muthaki agathira na nena thina nae mwana uyu mangikwenda niega muno mwana mwarafu angigwitikira iyo nyumba no uture ya angigwitikira na akwende ku no uture miaka mingi riu ani maraiguithanitie turaiguithanitie na muno ni maranyendete tondu okay ni ciana starari na stubborn muingi othe matikiagaga tondu ni ananu ni makoma mari ananu ruwa ikora ringi ni muhingacanire ngana ni akuririe kindu ni wagire kumenya niki arakuria tondu nona karakiaria kiarafu kiria gia thiini ru ugakibidi kuthikuria mamu wao niki arauga agakira mamu wao akinjira kana baba aho korwo e hau ya riu ri urabidirwo ume ku niki tadu tuherugano riu ndirabidire kuma ku after mwana wakwa gupass. What happened? Kegunte kanyamuke arwarire thiku igiri mwana waku kairitu kaku wa blessing blessing karasti born aretagwo Agi Agnes niwe wari first born yakwa na arakinyagia 18 years August this August arwarire thiku igiri mamu anyu nyine ukwira ni arwara asa dimatiari na mami mari nao marika ndamatigite marika kondu ndacoka ri niguo mami acokire mucii agicoka kwi muthuri wake agicoka kwi baba na ru ngikimoria ru ri ndienda kumathamia cukuru kondu ari form 3 hindi yo ru ngiona nditia kumathamia cukuru na ndiri na mbia ri njiki ate ru ndaria nao makinjira no ni akurora ciana ciao tondu ndacokire ngikiongerera kamwe ngiethera ya mutu
Ũgĩethera ya mũtu akangĩra gĩũka. Agĩũka gakũrĩa. Gakũrĩa. Rĩu kau nĩko getagwo Brace, kau ka last born. Rĩu akĩnjĩra nĩ ekũrora ciana ciao. Ga second born getagwo Sharon, na rĩu gaka ka last born getagwo Brace. Akĩnjĩra mamu ethi wĩra, niĩ nĩ ngũhota kũrora ciana. Na mani amarora wega. Ararĩ day school. Ya, alikuwa day school. Na nĩ arahotete gũkũpu tondũ ndamutigire mwaka wa mũico nĩgetha eke KCSE. Na mwaka ũcio nĩ amarorire wega, niĩ ndionire ũru. Tondũ twaragia nao daily. Either video call ama audio ama message. Na akanjĩra mbeca bataire tondũ ndĩmarĩhĩre nyũmba na ndĩmagũrĩre shopping na ndĩhe school fees na menda nguo ngagũra. Hatirarĩ na thĩna. Rĩu nĩ ekũrie nĩ arwara. Nĩ anjĩrire tondũ anyitĩkire Saturday. Anyitĩka Saturday rĩ, ngĩmũhũrĩra tũkĩaria na audio call, agĩcoka akĩnjĩra mamu tareke njakie kamera, agĩakia, nguonie kĩndũ agĩakia. Athamia kanua mbokete kanua rũrĩmĩ ruothe. Kimuria nĩkĩ weka rũrĩmĩ? Akĩnjĩra mamu sijui ni nini nimefanya. Ngĩmwĩra koguo tũma na ũkĩ. Ũkĩ nĩ ũteitha tondũ reciria no kuomboka gwa kawaida. Akĩnjĩra nĩ sawa, agĩtũma na ũkĩ ũkĩaga. Waga rĩ, neighbor wĩ hau rĩ akĩmũhe ino. Akĩmwĩra ino nĩ gũteithia. Akĩmũitĩrĩra ino na akĩnjĩra imetulia kiasi, no ndarahota kũrĩa kĩndũ kĩna cumbĩ. Ngĩmwĩra tondũ rũciũ nĩ Sunday, acha tuangalie vile utakuwa nigetha turore ngana Monday nĩ ũkaroka thibitarĩ. Sunday tũgĩtinda tũkĩaria, akĩnjĩra bado ndarĩ arakorwo sawa, no nĩ araria cai na mũgate tondũ ndahota kũrĩa kĩndũ kĩna cumbĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, we gwakia nĩ ũgathiĩ thibitarĩ. Ũgĩkia Monday ngĩmwĩra harĩria thiĩ thibitarĩ, na agĩthiĩ thibitarĩ kĩa hau hakuhĩ na gwitũ. No atanathiĩ nĩguo onekire nĩ neighbor wa hau ũguo agĩtũgũga bara. Akĩmũria ngini nini, akĩmwĩra si feel poa. Rĩu nĩguo amwĩrire enda ũnjitayarishe twende hosi, na akĩmũtwara thibitarĩ na agĩthiĩ agĩthondekwo. No makĩnjĩra atĩ nĩ etagia maĩ mũno. Anyuire maĩ ta rita 2 hau kũu thibitarĩ. Maĩ nĩ etagia maĩ warm. Rĩu aya rĩ matiamũrorire thĩna ũrĩa warĩ ho, matiamenyire. Agĩthondekwo na agĩcoka mũciĩ. Thutha wa mathaa ta merĩ ngĩona police call me. Ĩrĩo nĩ kĩangi nyingĩ. Kũhũra mwana nĩ kũrĩra ararĩra. Ngĩmũria ni nini, mamu nauma na bavu. Ngĩmũria nyingĩ nĩkĩ baru cieka. Kĩnjĩra mimi sijui. Ngĩmũra nyamaza upelekwe hosi. Rĩu makĩmũtwara Ruiru ya thirikari. Agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ya baru, ndonekire thĩna. Akĩrwo arutwo thakame ithimwo amenyeke thĩna wĩha. Thakame result cia thakame ciuma 5 cia ũtukũ. Nĩguo ciaumire, kuma ũguo gũtwarĩra ndagĩtarĩ akĩheo gĩtanda akome. Rĩu thĩna wakwa warĩ rĩrĩ, nĩ akoma na arĩa nyina me mũciĩ. Niĩ ndarĩrire, ngĩrĩra madam akĩigua nĩ kũrĩra ndĩrarĩra. Kĩnjũria magi nĩkĩ kĩrakũrĩria? Ngĩmwĩra ngĩure ndangĩremwo nĩ kũmwerethera, ngĩmwandĩkĩra message. Ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ akoma thibitarĩ na niwe ndĩratigĩire arĩa nyina. Akĩnjĩra oh sorry. Na tũgĩtigana atĩa ũguo mwana nĩ akoma thibitarĩ Monday. Tuesday nĩguo ndoririe nĩkĩ kĩrarĩa mwana, nĩ mũrerirwo result ciauma. Makĩnjĩra aca tũtiĩrĩtwo no twĩrirwo nĩ tũkwĩrwo. Ngĩmwĩra ũthiĩ ũrie nĩgetha tũkĩmenye tũrathondeka kĩ. Nĩguo macokire makĩnjĩra nĩ diabetes, nĩ cukari wa kũgwa. Makĩnjĩra nĩ cukari wa kũgwa na nĩ ũra controlwo. Tene nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari. Mwana wakwa ndarĩ arwara. Ona ndarĩ akoma thibitarĩ, ona ndarĩ athiĩ thibitarĩ atĩ ona agaikara nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Rĩngĩ nda tondũ nĩ akĩrĩire kĩndũ kĩũru ũguo kĩakĩmũthũkĩra ũguo ũrĩa mũndũ akĩrĩaga kĩndũ gĩkamũthũkĩra. Homa hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũrari ũhoro warĩ wa last month. Tũrari ũhoro wa last month. Yeah, ndacokire Kenya 13th. Last month. Yeah. May. Yeah. Okay, rĩu nĩ akoma rĩu. Nĩ akoma Monday na Tuesday ngĩũria hana atĩa, ngĩrwo nĩ cukari, niĩ ona ndiamakire. Cukari nĩ kĩndũ kĩngĩ manage. Nderire Ngai ũcio nĩ cukari na nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia mwana wakwa. No ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ ũmũhonie nĩgetha acoke mũciĩ. Athiĩ na mbere na kũrora ciana ciao. No Tuesday thaa 7 cia ũtukũ. Ndagurumũrirwo nĩ maithori itamenyire maumire kũ. Niĩ ndarĩrire ngũgĩ. Ngĩra Ngai aca niĩ ndũkandunye ngĩti ihinda rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana wakwa twĩkanire. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩra. Rũcinĩ rwa Wednesday
ngihurira uri mutumia ucio wamutwaraga thibitari wamutwarire thibitari ngimuria angia hana atia kinja ni kuo ndorete he ndagika 20 ni gukinya ndirakinya agikinya akinya niguo ndamuhurire ringi akinjira angi cukari ni uracokire hari urari mbere ti mwega kimuria ti mwega atia eha no hure na video call ndemuone akinjira aca mena ndagitari no ti mwega ngiambia kurira ni ndaigurio kiundu nyingi gia kurira ni ukiriririe utuku ni ngirira riu ri madam ni athiete wira twatigitwo na Waitito akende mwita Waitito tondu guo niguo tumetaga ni ndanjia kurira ri tondu ni nyumba ndathambagia ri Waitito agioka akinjuria niki magi ni kiria giatumukire kanua-ini gakwa giatumukire I lost my daughter na ndio ni muhuruku no guo niguo kanua gakwa kaugire na ngirira muno na ruo ruingi na riria anjirire njuki akira ringi akinjira ihorera ri ndukenji heart ngimwira ndirenda kuinuka akinjira ni sawa magini ukuinuka mandeheire ndege hapo ndarihirwo ndege hau ndamerire thaa 2 na thaa 7 ndaumite nyumba iyo ngigiuka ndege-ini riu niguo ndamenyire ni mwana wakwa ni arahurukire tondu aria ndamoria manjira mwana ndari sawa mwana ti mwega kondo riu nigetha riu akinjira riu ndara uyu ni ndara boss ni ndirenda kuinuka ri akihurira thimu ringi akinjuria magi no uhota guka kuona mwana ngimenya basi mutinginjira njuke nyone mwana thibitari hani kuhitha murahitha mwana wakwa ndariho ngigiuka ndege-ini ndi kundu gwitagwo Jida niguo ndamukirire message ya cousin yakwa akirira akinjiraga ni ndaigua ruo ta ruria njiguite wihe hinya nigetha uhote kurera acio angiatiga no ndamenyeire angi ndariho ndaugeire mbu ndege-ini ndari kurutwo nja ndaugaga mbu ndaririre kuma Jida nginya Kenya riu gigiuka riu hau niho ndakwira riu baba wao ni akuingirira akigwa mwari ni akihuruka ni agiukire gukimenya niki mwari arekira riu hau niho tuonaniire thutha wa miaka 10 tondu ndamuonete angi ucio arikia class 8 akienda ithe amuthomithie akinjira ni mam ni ndirenda undware kwi dadi ngamwira tondu ndarikia 8 athomithie secondary ni ngimwetha ngimwira tuyicemania Juja akira ithe ni ndirenda uthomithie tondu ndarikia class 8 hau niho ndamuoneire ndacokire kumuona mwana ahuruka riu ri no wathire mochari okio thiete mochari ndiathire muthenya ucio ndathire Friday ndaikarire Thursday tondu ndakinyire Wednesday utuku wa thaa 7 ngiikara Thursday tondu niguo kire ucio ru baba wao tugikiaria Friday niguo ndathire kuhakikishaga noguo maranjira niguo kirutirwo mwana ngimwira gokire tuinuke ndajitikire yetikirie ona riu thaici ndiretikio no korwo ni ndimuhorete ahuruke hindi mibango ya mathiko ni yambiriirie ni yambiriirie tondu acokire riu githikwo Friday ino ingi tondu riu hau itura ria ku njikaraga ri ni hari na muthuri wathikagwo Friday iyo riu ya kinyaga ni ndoka Wednesday Friday iyo riu nona makiamba kurikia mau nigetha twanjiririe macakaya mangi twanjiririe macakaya Saturday muko muthikako bamuthikira mucie gwitu mamu anyu ni maigua ndeto nao ona mami ni athire mosari ero mwana ni ahuruka oh that's very sad. That's very sad ni ruo gukorwo ati muthenya uria ndaingirire ndege ria mbere niguo angingirire secondary niguo anjonire secondary date 15 May 2022 riu ri ni murakimuthikire ni turamuhurukirie aya riu ri angi ni akihurukia uhoro ni ahurukia uhoro it's very sad but you know ni akihurukia riu twana twaku riu na twana twiriri riu ndina twana twiri Ngai aronire wega ndigirie tondu ni kuri ugithiaga ni ngukurutaga gatiga kurume
nä kå rä å thiaga na ciana cigakua ciothe na agoka gå thika ciana ciothe no nä Ngai ndanetä kä ra mathiä othe ndokire ndä rakora ndä nerä rä u mboci yaku na kå rie gwathire atä a ya tondå rä u nona niä ona manjå ria ngå coka rä ndamerire mweri å mwe mahe mweri å mwe tondå obvious ndå ngä ra mwarabu ndå racoka ona angä korwo rathiä hau ona inyuä steam strong tutiagä rä ire nä kwä ra mwarabu atä ndå rathiä å coke atangä korwo nä å ragwä tä kä ria tondå nä kå rä metä gä ria må ndå athiä rä u niä ndamwä rire mahe mweri å mwe tondå ni ndarä må tukanä re ndarä na ruo nä ndagirä kaga nä ndamerire hei mweri å mwe rä koguo moä ndä raikara mweri å mwe njoke wä ra ai niä wakuhä rä ria ngä igua niä ndirä na hinya wa kwamba gå thiä ona ciana citiarä honu gå tigwo nä mwarä wa nyina ngä mera ndigå coka rä u å kä rä gå kå niä ndä gå kå rä u reka atä a gå kå okay ndiambä te kå horera å guo nyambe honire ma tondå ndirarä na hinya å cio nä å ndå å rangå thire igå tha inene må no igå tha inene rä u igå tha ti hå thå ti hå thå rä u koguo niä ndä rambä te kuoya break ya kå hona na kå relax ndikanjä rä ria å ndå thiä nganyitä rwo nä depression na kå u ndä ranjä rä ria tå menye kwa må hiano thaa ici å tekuona ciana ici ingä no ndå kä gä na thayå wa gå ikara na kå u ndå kä gä na thayå wa gå ikara na kå u ndå ngä gä a ona gå tiga ciana ciaku nona thaa ici matingä tä kä ra wambia matigä ona matiretä kä ra nä mamu ciende kama unaenda mamu tunaenda na wewe ukarigwo må rathiä kå nao kwa Waititå ona ngä makå njä ra mbagi no metä kä rwo kå u mamu tutaenda kama unaenda matiraigua kama ngä tigwo rä u thaa ici rä u nä kå horera wä na biacara å raruta kana å reka atä a rä u aca ndikuga hena å ndå ndä reka no kå horera å guo mani ndä rambä te kå horera rä u thaa ici nä guo ndä reciria å ndå iria ingä ka tondå rä u nä ndä raigua rä u ndä na hinya wa gwä ka kaå ndå no wambie kabiacara no nyambie ngana ona ingä ona wä ra wakwa ndä kwo handå ngå ikarania na andå arä angä yani ndigaikare ndĩika ndirenda gũikara handũ ndĩika tondũ menya rĩu ona ũngĩcoka kũrĩa kwa itũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ o iki kũu mũndũ ikaraga ika na thimũ yaku kũu thimũ nĩyo mũrata waku na kũrora ũrĩa tũreka gũkũ social media na kũrora kĩrĩa kĩerũ social media tarĩ video citũ weroragĩra rĩ ũguo no mĩa rĩngĩ mũndũ ndagĩkoragwo busy ati 24/7 no tukũ rĩu ũtukũ ngana rĩrĩa rĩngĩ wa relax ũguo ũkaingĩra YouTube ũkaingĩra nini Facebook ũguo ũgakĩrorera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no kamenya ũrĩa Kenya kwanyu kũhana rĩu rĩ ona nĩ ũgũbatara no kĩhike haya no ĩni no igua mũthuri ũhikie mũndũ ũngĩenda kũhikia ũgĩe mũndũ ũteithanie ũtũũro na ĩni na mote kũrera ũtũũro nĩguo rĩu rĩ hena ũndũ tatwĩrĩte we tondũ nĩ ũthiĩte mawega ma ngabu nĩ marĩkũ Okay, mahinda mothe riria gukwario horo wa Gulf gutimurikagwo mawega makuo na mawega ma kundu kuu ni maingi tondu mundu wothe uka haha anga ndiratwarithanio ndirekagwo anga ndirathambithagia ngaki anga ndirarumagwo anga Waititũ anga ni aranyendaga riu mau nimo maundu maria maragiririo ni tumaiguaga ati anga Waititũ anga ni ahutirie na kiga we ni wanahutio ndire ndekora ndingihenania tondu na kuu ndirari gwake ari kurari na Waititũ tondu naigua ni kundu kwa young couples arari kuo na niwe muthuri ucio ni mwega muno tondu no wabundithirie kuruga uria kuu gwake kurugagwo na gutire mawira tutangirarutire nake enda ndimuteithie koguo ni kwi Waititũ wega ni kuri andu wega to kuga ati tondu nwatecekera kundu gukuru umene Gulf umene Saudi ndugathie kuo ringi ni kuri andu wega haya tariu ri kuri muragia atiriri tugiraga ki Gulf niki mugiraga by the way na tutionaga uria mwikaga na mbia icio cia kuu ngoria mendaga twanirire uguo ati ni njakire nyumba na mbia cia Gulf ni ndagura ngari mendaga twanirire ungiona mundu ukirite yani ndaranega aya sawa kundu kuu ni ndathire ni hakwa reke nyambe njuge hakwa itekuhota kuhe ciana ciakwa irio cia thaa icio ingi ndahotaga kumahe irio cia thaa icio Thaici ingi yakinya mahuta ni ngumenya kuria ngumarutira no ndathie Gulf ni ndahotire guthomithia muiritu ucio wakwa na aya angi
ngimarera wega na megikara kamuturire kega kundu kuu kwina andu mahotete gwakira aciari ao kundu kuu kwi andu mahotete kurigitithia ringi mundu wao murwaru na mbia cia Gulf kundu kuu kwi mundu ugurite ciea onake yakira nyumba yake we mwene nona kundu kuu kwi mundu wigite biashara na mbia cia Mwarabu neka agirira na agateithika makiria nona to mauru tuonaga kundu kuu onokorwo ni urateswo na wina hakiri cia gusave mbia ciaku na cia gwika undu ni wikaga undu na andu aria mateithikagira Gulf nio mataragia tor adangi moka no kurira acio mateithikagira ku matiaragia mundu ekaga maundu make na agakira no ni guti mundu uka kwiyanirira gutakiri tarugie kana ngwa karaja njuge ndi haha ndiraka nyumba ndina ngari no ndina ki guti mundu ka kwiyanirira gutire na nikio gitumaga moneka hatari undu twikaga na mbia ici tondu tiramera nona no ni ndingirira guthie Gulf ndingirira onokorwo gutiri maundu maingi ni achievete ndigirira ona kwira twana twaku turerekete kana tukagira na tukagira na ukahota kumathomithia utegutegemea mundu onau ati ciana icio ni urahota kumathomithia kumahumba kumahegia kuria marwarire ni uramarigitithia ni ura support muciari waku hari ukuhota nona ni mau ni maiganu hari ni onokorwo ndihotete ku achieve maundu maingi na ne kuri hotete kugura ngari kugura ena ngari bara ena mugunda akite nona ena kia handu gikometi uguo nokorwo gitigwakwo nona agathomithie brother ciake ona akahota kurihira commission brother yake agathie ucio no wira mwega nganona sister yake nona nganona mwana wake akahota kuthomithia mwana ucio arakinya wa kumbuka akamurihira commission akamwikira maundu mothe na mbia cia Gulf nona ruko maundu ni maingi monekagira Gulf mawega ni maingi makoragwo Gulf ni hari andu mamurikaga mauru ukiringithania na kuruta wira Kenya na Gulf ngithura ku tuthia gwetha mbia kundu kuu koguo ngicionera Kenya wagira ki Gulf nona uguo niguo tugaga ona kiurini atiriri the same work uraruta Gulf ri ukiruta Kenya ri ni kukwina mbia kiria tuona taruwe mwiritu wa wira Kenya na Gulf ni kugiona mbeca Gulf ni ukuona mbia njega kondu murutu wa wira Kenya ri ringi ni uri urarihwo nyingi ni 15 nona uri urarihwo nyingi muruti wa ndiga boch uria we nyumba uria urarihwo mbia nyingi ni 15 tutatarite aya ana home nursing nona ru ngiri 15 no ri we kuria ri ni ugukinyerio 25 guthie na iguru nona na kundu ku ndurarugura irio nduragura thabuni nduragura maguta nduragura nguo koguo anengero kamusara gaku ni kau we wike maundu mari ukwenda namo nako kau ni kamusara kega ni ukota kurera ciana ciaku wega na wike maundu maria mangi na ru ni ukuona ru kuringana na reti uria rathie inenehete gana yambatirite ri noguo kamusara gathia nako kambatirite ugikirihwo ngiri 30 ri utai na ciana nyingi ndukuhota gwibanga nacio na hatire kindu urero ni Mwarabu ugure kundu kukire Arabu ega makuguragira uginyo na ciro wandani ciro wandani ni kini padi kwenda mundu no encourage mundu Kenya guthi kuruta wira Gulf muno kondu kirathimo giaku ndui hari akiri na kirathimo kia mundu gikoragwo thiini wake gitikoragwo hari urathie nona ruko we witigiraga ni guthie Gulf ni we wihitagiria kondu ndui Ngai na Ngai agukurathimira ku ota guthie na kuri na andu masurvivaga ku ona gukire wikarite nginya na miaka 10 athiaga goka vacation agacoka na nui aramenya niki areka rugakora mundu ni aruta nyumba imo miaka 6 tondu ni aramenya kundu ku ni maiguithanitie warikia contract ni wongagirirwo kanyamu kanini unaona guthi wongereirwo yani ni kundu kwega we ni njuga ni Gulf ti kuru ungimenya niki wagira ku ungitara mundu enda guthi ku atia ingimutara atige guthikiriria andu na tige guthikiriria mataro ma andu aria manonera uru kondu tiwe woneire uru kuo na nyingi ndurathie nyumba yo woneire uru Arabu ni aingi urathie kungi no cio tito cio onokorwo tumitugo twa Mwarabu ni tuhanaine ugakora kamutugo gaka niko karekuoria niko kareku ucio no ugakora atiriri ti othe matesanaga as long as we ni uramenya kire gigutwarite as long as ni uramenya niki wagira nyumba ya Mwarabu Gulf no ikwagirire
Yeah. Ruko hatire bata wa gwitigira, hatire bata wa kugia na guoya. Ate ugage ihe angangania ni atesekeire ku atakire watesekeire. Tiwe ndure wathie ruko gwetigira ki na makire okuo team kubwa makire haria matwiruragira muno golf no na andu aria me golf mangirurungana Kenya gikiaga riera ni ingi ni andu ingi golf gukuite andu Kenyans aria me golf ai agikone mutaranaga mutare nginya cie ku tondu turi ingi team full team strong ni wengi we ku we no amenya andu me ku mumenyanagira online no muti muona na handu no muti tutire tuona na handu atangikorwo riu ni wakorwo wina murata yani okay for example tare uniere madam wakwa ni anjirite ni arenda murata wake ni arenda muruti wa wira nona ngirehe mundu njungi twara mundu njui riu koguo riu ucio riu no ni andu arite tugacere kuo riu ni mukuonana ni muguceranira ni riu ni okay ni ndathiite kuu arutaga wira na tukonana okay ni kuri mandikagwo nyumba imwe mari eri Kenyans Neyo dikire njega muno ni kuri mandikagwo okay ni kuri o mendete gucera ugagithii kwa nyumba ingi ugagikora ucio ni Mukenya uguo Keboy asa ti Keboy ni ndiaragiriria Keboys tondu ndire nda Keboy na ndiwe muturire wa Keboy ni ndiaragiriria horo wa contract okay riu ri I think that's a good encouragement that ikorwo mundu athione wega na kuu ri ni nduga ni uguthi wone wega witikitie Ngai ni uguthi wone wega yeah okay that's nice tukirikirio kuga atia ni ngirikireria nguga wothe wiriragiria guthie golf athie kimenyaga niki athie kugira kuo na ni wira uri kwathie kuruta tiga guthi kunyetera mwarafu ndanyetagirwo ona korwo wina mahasira maku ri wera akara tondu mundu ni wakurakara no ndukonie mwarafu marakara mau ati ngano muonie no muhure hau niho bara yukagira nona haya undu ungi ndugathie ku wina tamaya ndamurwo okorwo ni ndaguthie ku tiga gutu Kenya uthio tauri tondu riu nyingi ku wakionia mwarafu ati ni ukwambia gukatio ni murume ngana ciana ciake no amenya ni ugithi kundu kwina anake anene riu nyingi gathina gokagira hau riu koguo andu ngenda murutane gutu ku mwarafu wiru Ngai mwarafu wiru mwarafu agikonia aciaraga thaici na thutha mathaa meri mucii waitutwe nyumba ri ndangenda kuwa muthuru wake eiki ndangenda kuigua matiendaga me wiru muno na arume au na ciana ciao cia arume ni mari wiru muno koguo we menya niki gia gutwara nyumba ya mwarafu niguo ndimeraga menya niki wagira kuo wamenya niki wagira kuo ni uguo ni wagirirwo ni muturire Saudi ngana golf kuria wagithie no githuko matuko maingi no kiote kurera ciana na wike maundu maria mangi no ndungi ona aria meko thaici mundu ni amenyerere mbia ciake na nigetha cikamuteithia ndukanakirute wira wa tuhu ndimera mateithia haria mekuhota hau hangi matigana no kimenyerere ro nawe tondu menye kwira ningi managitikirwa advantage watiga gutikirwa advantage ati kaundu konekire niwe ati tondu ni wathire nja wa bururi na hindi iyo bio iria urathukuma ri ona me Kenya marathukuma nyingi gugukira no niwe marategemea menyerera gwikira limit ya mbia ciaku ati he handu ingiteithia na he handu itangiteithia na he hindi utakona hinya wa kuga maronga wazi ni ndimeraga he hindi utakahota kwambata icio stairs cia mwarafu kwi hindi gakinya hindi iyo na riu hindi iyo ri ni karugano kaheanaga no wathiite golf you demand divasa ndwike mbeca ciaku nduciike thiini wa investment ciri guciaragira we yuruku Ngai aguteithia na kwe wisdom ati mbeca ciaku tondu yathukuma mbeca cikamu no wikagira handu ciri guciaragira kana wake nyumba ya ukomborithia kana wake ati riri ugacoka Kenya ugakora muturire ugathi na mbere na muturire waku niguo ni kuri off day ku mundu no wiyethagira off day hindi wandikwo wira wa contract utikoragwo we niwe wiyethagira ukwiyethera atia ukwiyethera na atiriri ringi wira ni wingihire urikirie uria wagirire ni kuruta na ndarenda uhuruke ayo mwira no wathie kiro gathitha rigi magana 30 minutes kaboka huruka ku kioro eni kana gokira kiriagwo ni mutu na hatiri mutu arakuria na nego gwitikiria ukome eni kwiri metikagiria kana gakwira muthe ndugathambia indo thambia nyumba ndugathambia nyumba thambia indo tu nona uhuruke tondu nyumba ku ithambagio muthenya daily service nona wira ucio wambiriria muthenya wa mbere
ukaruta nginya muthenya wa muico gacaku kau ukire uthambie nyumba uthambie indo uruge marie uthambie indo ikare na ciana mukome mukire uguo ugugeka miaka 2 Hindi gwikona kahondi mukoro mwi handu mugithi gucera handu hamwe nau na ititu uyu na iguru ino kuri mendete na kuri matendete taru ongira wa iguru nduguthii nake ndagubocagi ni mari mahoride na ni athi muno no ende guthi nawe ni mendaga no we warega ndangiguboca ni tondu wathi niki ukurega guthii niki ukurega guthii tondu wathi kuruta wira ndongithi guikara thi wathi kumarutira wira makinya na makinyu ukoi wathi nyumba wathi kuruta wira kana ku mwathi kiharo wathi gutinda gitengerania na ciana ndungihuruka ukona wikare muci ai ni ndigai ni ndirathi ni ndemera ni ndirathi na inywe ndario ni mutwe koma ni magithi magacoka magukora no kuri o insistaga kwi wa ku insist no nginya tuthie ugagithi tondu nduri no ndungi tondu akiri boss yaku mundu agenda gukwariria kana mundu ungenda gukinyira mundu ungenda gukwariria kana ungira andu maraturera atia we yarie ri okay mundu ungenda kunginyira kana kuni follow TikTok ndetaga Maggie John official Facebook ndetaga Maggie John Instagram ni Maggie N YouTube nere ndire na ndego ku Kenya agiko kwe mundu wina wira ingiruta ati handu hena andu we no nyende nyambe ho mere mago support ige kaira gaku ngana mukini support ige wira tondu riu ri uhoro uyu wa gukwirwo ni mwana ri ni undu itarerigiriire na ni undu itarebangite kondu riu nona biiria ni uthomithie ciana wike tu maundu turi urenda gwika o utagetete ati ihinda rigikinya ria kurikia contract ni ugukorwo wiga tu pesa tunini tu twaguka guiga wira no gekora kiundu ta giki ni kiumira ya gucokia thutha handu hanene muno tondu ni hakwa mwene ni ndiracokirio thutha ni undu ucio tondu ti undu ndirabangire na ti undu ndireciragia no happen tukoguo mungiona ni wega muni support ndingirega uteithio wanyu wita Team Furus ngano na nyumwe guku Kenya so thank you very much for coming thank you na ngairo ona gwitikira ukakwari nigetha tu encourage mundu ati angienda guthi guthukuma no athia thukuma no athia athukume na ta kuigua guoya that is very nice tondu andu aingi muno mamenyekete kuwa ihi gwathiaga ona gwathia tume kuri andu monagira mawega ku muno na ingi piu na ni moe ni mani mekuga hau ati ni magalfu andu ni mateithikagira ku kuhana oro kihiko andu matinda makiwa kihiko ni kiritu na no mari oku na no maraciara na no marahika na no kurahikanio arafu namba yakwa ni 0790 024 214 na uringi namba yaku ya thimu 0790 024 214 maritwa ma M-Pesa Magdalene Wanjiru thank you so much for coming thank you na kwagire na maundu mothe magire na favor ya Ngai ikorwo hamwe nawe na ni ukwagira you shall pick ni Ngai ni gutuma maundu mothe magire Psalms 43 ugaga atiri ni Daudi ugaga atiri ngore yakwa ukinamite niki gigutuma ucakae wirigagirire Ngai ni amu ni uricokia ngatho so God is still faithful na Ngai no egutuma pick up muturire ro ringi na no ekuhingura njira ciake tondu we ni ndicieterere na riu Ngai wena munyaka munene uguo roiga Ngai ni agutigirie twana tungi na uri na munyakora no ugiona kangi ugiona ona ni ndiragia ndigwaga gucokia kamwega ga gucokia ithenya riu rira wina mbegu kana tukuhe ikonda cianyu kana kwenda cia waithitu waithitu ngege ihu no oragwo yakuragira kuguo uguo ndongiba kuna kana kamwe arafu thank you very much na wagithithi wega thank you turi na hindi neguo asante sana thank you ikarate ata mundu utari na mwihoko muthu ngwiciria ndu urago ikarete guko niko ninge wande riu guko niko Fineland Properties Limited guko niko Fineland etagwo Genesis Phase 2 ona ingiona ta ikaraga ai no atanagiuka ri nduguyuke wake guku we wambe uke mugunda ni guku thi ukawae mugunda Genesis Phase 2 twenayo haha 50 by 100 neighbor ni uyu uchiongiri uria mwakihitania no ni ukuhitania no uyu Ndera atiriri oigwa ri kwarire njoro menya kwina mai kwina rami na mai ma kurima na thukuru kugo no wake na wambiririe uka uthomithagirie ciana ciaku bure na ningi mundu ni aroraga
gwako na handå hega ngĩigithia kĩmwĩrĩ gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza, oke first floor F3 atokora kũu ũguo ũkore minji citũ hau ona ũngĩona ta ikaraga no ũrĩũka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwa Jirikazi. Tuthiĩ. Mũrori wakwa mũthenya kũrehera tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaaramu wĩtagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Ũhoro waku? Timoru. Kuma tũrĩgaine. Kuma rĩrĩgana itigana. Yes. Watukire bũrũri ũrenda mbia hiũ yahĩtia kamũkũ hĩtũke na nganangũ. Thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mũrori harĩa. Mũrori wa Karanja TV geithĩka mũno njĩtagwo Martin na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ũmũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩdiscuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Na heat pump nĩ ĩno. Nĩ ũngĩtũka kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtũgũtarĩria ũhoro wa heat pump ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũraiga heat pump ũraiga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo unit cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar tarĩu thaa ici nĩ ndona gũtirĩ na riũa no ũrenda maĩ mahiũ ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kũrĩ igũrũ yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieheri. Wĩra weno nĩ kĩ? Wĩra weno tũrĩa ndakwĩra ĩhiũhagia maĩ na kũhiũhia kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra no ngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ maita maingĩ rĩambataga igũrũ, so ĩkarĩgucia ĩkaruta rĩera rĩhehu ĩkarĩgũithia thĩ na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ ĩgaterera ihehu. No tũrĩa tũkoragwo twĩna rĩrĩ twĩna fridge yoyaga rĩrĩa rĩhehu ĩgaterera rĩhiũ, ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ ĩgaterera ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũkĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno. Solution nĩ ĩno heat pump. Okay, tarĩu ĩno rĩ ĩna maĩ? Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already see 49% kuhiuha. 49% is above the normal temperature. Yes. Koguo nĩ maĩ mahiũ na nĩ maĩ mahiũ biũ, ona ũngĩhutia handũ ũngĩhota kũmahutia nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba, so maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo? Maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte makoragwo na thĩ, rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha makaimĩra haha magathiĩ nyũmba tahutia ũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Ũguo nĩ kwĩ nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout anytime. Na the best thing ya heat pump ni smart application. Okay. Smart application mwene ino ni atuhete access. Tari ũngĩenda maĩ mambate kũhiũha from 49 days. Yes. No kũhihinya thimũ-inĩ na no igwa nĩ ambia kũgamba. Rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ 55. Na ngĩkĩenda kũ adjust no adjust no you get 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100. Asa mwisho ni 75. Tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ install mũndũ heat pump nĩ ithuĩ twendaga kũ install
bei twekoragwo inclusive of installation cost ni undu wa mifereji ya gutwara mai mahiu tondu ungenda guthukiria mundu mucii wake no uthukie muno na mai mahiu tondu ni mathukagia mifereji so riu maya tru makinya 65 no mekota kugera mufereji-ini uyu ni mekuhota kugera hau na ugu ni kuga tu Kingston no nginya ukorwo kana mifereji iri kurekera ni twendaga muno go control quality ya mai mahiu no ungigia na heat pump ino no ungigora heat pump ino mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga mundu wothe aria methambaga tondu ni mendaga gwithamba na mai mahiu na mai marau na tondu ni joni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bill cia thitima this is the solution yes eno ne ko reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80% tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ki eno nguri ati eno rutha ici no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu the whole house no wika distribution yes you do just that wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine this is enough because it is 300 liters it is smart application yakinya handu heho ikahiuhia ringi na wega wae no ri to nginya wekire kundu kwina mai fresh ona kundu kwa mai macumbi mutungi uthiini ni NML NML ni kauro okay Didani kakau mutungi uthondeketwo na NML ko ni kuga ndunginyita gutu no gutu rust kauro ri ndingireo ni gutu no kindu gothe githondeketwo na ibati material ingi ni riagwo ni gutu especially mai macumbi no ino thondeketwo na NML koguo ni ndu ni tari to ta kauro okay rutha ici no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump ni mwendagia heat pump ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio iria twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished okay yes rĩu ĩraga mbogu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kile ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ kũhora na ndwara nĩ yehera hau haha he kindu gitagwo compressor okay kiu kiroya rĩera rĩhiũ ikame compress ikamenyita na hinya nĩguo kethiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger nicio citũmaga maĩ mau mahiũ thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na rĩigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo kana makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ ũkĩhũthĩra heat pump no hota gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca cia kuguo mundu agera kumukinya mundu agera teno angiruta ku nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation mũkoragwo ku ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo koguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwina andu angi makorwo mari andu a mikawa, andu arĩa makorwo na Airbnb, angi makorwo na institution cikoragwo nyingĩ muno. Eno tio solution yao. Toguo ndakwĩra twina kuma 180 to 300 na nĩ mekũnyihia muno consumption yao. Andu arĩa mena resorts, andu arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima, mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kuhiuhia maĩ mikawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũrĩa kũrendekana by the way na gũkora kuciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩno heat pump. This is a heat pump institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool so thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩĩ solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nigetha maundu manyu makorwo makiri mega na ona bill cianyu cioke thi. Kwina mundu wi Mombasa, kwina mundu wi Kisumu, kwina mundu wi Ngũrika, kwina mundu wi kuria Murang'a taoni gwa Kiharu ni kengwete kuto ni kuongoragwo ndi. Mundu ucio no mutore kundu ngurani any place any time. Okay namba ni yo 0722 470 588 ugohoro mwiroreri wabatario ni heat pump namba nĩ ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ
ukatugwikirira heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mucii kwetukira heat pump, na no tuguthina mbe gutikunagia product ingi ira cirathi na mbe gutukionio nigetha gutigira ati consumption yakorwo ikiagira. Finally, kambuni ire ikoragwo ikunengera heat pump itagwo atia? Itagwo Bevo Company. Bevo ni beautiful. Beautiful. Na ndona nyamo ni thaka. Itagwo Bevo. Bevo. Ukakwa Bevo. Asante sana.